todo ado uria mahinyirikite ona bia cia gutangatho citirike itire ku cie korwo rwimbo rwa tukinya na ingĩ nyingĩ zabi no igo hende weke tikwenda ni todo ndamenya uria maundu mahana na ndina mangai aria ogite-ini. Asante, tuketi. My friend, my bishop, ndugu yangu Mheshimiwa Kamau Migwe, Ageniothe, Mheshimiwa Karango wa Muraya, Madamu Dama, uko gutiri mundu ikara uko kagutu Mheshimiwa. Ni ukumenyera tondu uko turutaga athĩnjĩri Ngai na atongoria cio cash crops cio uko katigoi. Reverend Maina, asante sana na aratothe Kamau wa Migwe na kanitha uyu. Bwana asifiwe. Amen. Tugethenie ciarĩre-inĩ. Asante sana Bishop, ndakena muno na nilikuwa ngithianga uguo tutiriganite na Kamau wa Migwe. Nyambe ndimũthitanga tondu aranjĩrire mũthenya wa iyo na anjĩrire tu mathiko-inĩ hĩndĩ ĩyo nginya akanjĩra hĩndĩ ĩyo wiki no arakinyoneire tũ kũrĩa gwitũ mwena wa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na ndaiga no nginya njuke because I'm very proud of this church na mũno nĩ tondũ ngoro ya Kamau wa Migwe nĩ kanitha ũyũ ona ũngĩmũhe maũndũ marĩkũ manene makianga mĩgũnda ngaki ũngĩona ũndũ Kamau wendete ukira mutumia wake na Uhuru wa Kenyatta. Mimi kanitha wa magegania ngoro ya Kamau wa Migwe nĩ kanitha ũyũ ndarĩ haha na ngiuga no tukwamba kanitha ũyũ no rĩke ciugo icio mũraikagĩrio atĩ kaba mũthondeke kambuni ona nĩ ndaikĩirio thĩinĩ wa mtandao ndaiga nĩ ndĩroka gũkũ na kuma rĩrĩa njĩrĩgĩte haha nĩ kambuni nyingĩ mũno cianambĩrĩrio na cigeka atĩa na ikagwa no ino kambuni ino ya kanitha ndirega atia ndirega koguo acio maraiga kaba mũtũngĩra kire kambuni ino nĩyo kambuni itu mũndũ agake yake harĩa gwĩka atia tu ni soko huru. So nimefurahi sana na njuge itura rĩrĩ rĩa Kibishori itura narĩo rĩ ngoro-inĩ yakwa o gũcubika gweta Kamau wa Migwe nĩ wandĩithagia wĩra wa barabara ndĩ gũkũ ndĩ mũmbunge ndamũra bara ciothe cima kũrĩa kwao tondu nĩ mũndũ wanjikaragĩra mũno ũgĩra bara nyingĩ nginya Gatundu out of the 430 km ndakire Gatundu nginya iria ndatigire budget-inĩ nyingĩ yagucirie na gũkũ kwao na ciothe ciarĩkagĩra Kibishori bara ya kuma kũrĩa Thegi tukĩmĩrĩkĩria bara ya Nembu haha tondamwĩraga mũrigania wĩkĩ ona gwakinyire handũ agĩũka akĩrenga bara mbia ciakwa cia Gatundu ndĩmũnengerete agĩtwara haha Marigĩ bara ĩno ya Marigĩ kwamba tongo ona nĩmonaga yandĩkĩtwo nĩ ya Gatundu ya nginya kũrĩa kwa Mr. Gĩcaru kũrĩa ũguo nĩ tondũ ya kũrĩa Gathirũ-inĩ tondũ mũrigania wĩtha no hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ vice chair wa kamĩtĩ ya bara mũthenya ũmwe tũkĩnyitana na engineer wa Nembu wĩtagwo Akũrũ na Mĩhue kĩroko kĩmwe tũgĩũkĩria kagwarĩtie ngĩmũra kago nĩ hĩndĩ bara ya mau ĩrathimwo akĩnjereke kũka rũciũ ngĩmũra hapana na kwa ima nĩ akĩamwĩra nĩ athiagire ngĩmwĩra ũka tũgetetere tondũ gwitũ ndarĩkia bara ĩno ya tĩri mũtune ũguo nginya Kĩgumo Gathũgũ bara ĩyo ndamũkĩrie thaa ĩmwe katigwo Mĩgwe na andũ acio nĩ maregete makaiga mau ndiageraga hau na niĩ ngĩmera tondũ rĩrĩa ndarĩ wara mũingĩ ona okorwo mau ndiageraga hau no mathiaga gũthuguma na magĩtĩkĩra no gũrũ bara ũguo bara ya tĩri mũtune koguo nĩrĩa karĩka Mĩgwe tondũ wege nĩ wamĩtire Mĩgwe ĩno yarĩka tondũ nĩ yakwa ũkamĩta mathugumo ma mau tondũ nĩ ndamĩkĩrire ũguo na ngiuga bara ĩyo ĩhĩtũkio ĩno wara indo ici cia bũrũri ciendaga wara mũndũ agucagia na kĩ
umuthi uguo ukira mundu tawire mwecimu ona wa mucoba ambie faranjeru ndangihota fara ici mukurira tondu mbire cironekire cia kurikia fara ni fara ya ndambiriirie hindi ndari ku na hindi ona ndoka kungamwira kuria tene ti gwika atia na uyu ni weru werake yahetia mugweka atia karia karangu koguo maundu moneka o hindi na ihinda riaku kagutha ucoketie na kwanyu kuria gutu gatundu ungithi unjire no anyonera ndona muthungu ake kilomita cia 20 cia rami zigitanite ndigiona gwa gwikira tondu rekeri guothe gwithira guthira handu more than 15 km tiga bara haha heta ugiceru tiga tu gutire bara ingi igitanite more than 10 km tondu twarikirie wira ucio wothe tondu ondo na ke na hinda riaguo ona riri haha Sofika ne hindi rai murwaru muguru otanie eta muhoyagira muno na hindi aina mitiri turaigua kia muno riu kainira mutwaro uguo kire itira amenyaga ati ndamuhoyagira aige mitiri ajie guthomera arigo goya akirwa ringi no ithuothe haha urona haha Karago we are one family tutuire tuta family aya othe urona haha ati mundu itarerete kogi uyu investor hao mundu nereto ne mundu fulani aya othe urona na inia nyonie Phyllis Budia rao tinga bere beno alika tuikira Phyllis Budia kuria St Andrews na agitwara Eugene Wamaru yo ni miaka kenda koguo tuikara guo tugathire mwe twako twi hamwe ningi tugatigana bendigethae tutuire nake kampeni cia kwa ciothe unatothomaga nake na no unyite nyimbo cia kwa ciothe tikane hindi wengi mathire kwa haica kirima tukimena no haicire ngima na tuthia wogu na tutire twahitania we are one solid family koguo honeka undu toyo tukanyitanira ni njokerie Ngai ngatho Bishop koginya aria nginyiti tondu kuici kwingi ni kuona mengi na ninyonete maundu ona igua Sofika akigweta siete ni orete muno tondu ndarona maundu ni kurikana mwaka wa 2021 iria bara ya Tanga na Jubilee kiereweke yaimirire ngithi kwa mwana kweta ukoiburi haria guthii mundu weciragia ati no ndie giti na kiama giakwa from nowhere tugithii tugitukura Uhuru na Jubilee na ngiria giti na bara ciakwa ciambirie hau ria andu monire ati haha he undu hangiuka nginya cio mararwo muthi hindi yo manyitanire makianjia kuhura bara ahurani ahuru othe makinyitana nigurikana ngirugama uko giti kia gavana 2022 acio the muraigwo muthi mwecimu wake manu icomo makijana mwecimu wale gathe wagacagua mwecimu Ndindi Nyoro ati makinyambikira haro tigito mikingi aithotire wake makiona ni ona yite no ndaigite guthio hiki na ngari ene na macinde cia muhikania ni mutino no guthigaga hindi yo no gutraigo muthi kwi andu angimaroka gucenjeria ha iguru ni ndiracenjeria ha iguru he munyora guraigire Ngai ndekaga atia ndacenjagia na ni ndo magira Ngai na nyambuto muyeno ndigucenjia because ndakionete maundu maya na ndamwirite I had said na akimwira mundu amenyaga kuri imite tikurekete atia tikurerorete so matiathikirie hindi yo muthingo mararua so thinga botikage nani wata wakwanjia kurogwo nduke kanyau ga gukorera irio urogi turaiguithania wata ugakorogwo nduke kanyau ga gukorera ki irio urogi na Sofika ndungirogwo ndiku na andu agatundu mutingirogwo ndiku na andu akiambu mutingirogwo ndiku na andu a Mount Kenya mutingirogwo ndiku tondu ni ndi mundu farm I am not a sycophant oko ni sycophant murenda muna wako igana katigo you have your fair share sycophant ni ingi muno left and right
no ni jitikitie tira wa thirikari tutaga ira wa Ngai Reverend Maina tuyaho guna coalition government we akure iguru na yake yago na tuguthi uguo na tutikage na haraka ni kai so higo kuzairo kanitha na tukujiro ne bishop ai tutikage nake tuno ndikirathimo kireka atia kiroka hindio kiugathikiriria mahunjio tukuhunjire katu kwa bishop tuhunjire da ukinyite tukwire twatiriri niki wakihika kirathimo na ni ugakiroka Sofika hindio tutikage guthio Facebook tutikagerie mothe ya bishop aragweta kogo tuge ondo nake na indere yaguo igiota gwetwo kali mondegere haguo fareno yatiri mutune kere ngitatho nekithirie hindio na ile mutitirikana nacio na githiti timeta mwe ile mutirikana nacio mutireke tute wira Ngai andu itu na muhoere na muge hitho ithabe yake tondu nicio ke nicio nyinge muthi ko turathi tuna by election ziloka turairo IBC na tuwakenera Ngai kagure Sofika icio by election tuguzora andu makinye guku rotoi tuodia ko muthai thina wa Githunguri constituency MC wa huko ni muona pia wake etago Wanyuto wa Meru na wake amagia kwa na ndathuriro hoi athuro hendio ngina kiama giakwa ota MC wa kure Muhoko ota MC wa kure Juja ota MC wa kure Mutoine kure mwana wa Dabureti sai nitukurana na andu na iturarugama na kiama gitu gia chama cha kazi na ndina matoko ria iti nyingi muno guku na turenda na tutega no ithuĩ onacio ke mundu akena kiama giake ciũmbũrane na ni ndikũra kwaigua mundu akiuga atĩ ithuĩ turagayania andu tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ hau mbere acio maroka nĩ maroka gwĩka atĩa kũgayania na no twamerĩte rĩu ũmũthĩ na ona gũtuĩka nĩ maragĩka wega tondũ maraiga gwĩka mahĩtia ti ũru mahĩtia nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcokera koguo ndikũra kwaria mũno no ndĩmũrie andũ a Gĩthũngũri niko hapa kĩndũ itagwĩka one thing I promise you 2027 ni ndikwenda wĩra wa kũheo nĩ mũndũ ngwenda wĩra wa kũheo nĩ raia tũrahana ho hinya wĩkĩ ũrĩ akathambire gũkaiga thĩ njoe karamu nĩgetha ndute wĩra karamu o mũndũ na wĩra yake yaguo karamu ndĩrakaiga thĩ njoke njoe gaka ciũmbũrane gatigwo andũ aitũ na ndire na maitho ndĩrona ndĩna matũ ndĩraigua ndathikĩrĩria andũ aitũ ndona raini haha ya andũ makĩrwo kanitha tũrute mbeca ndera Karangu ndamũhera ndamwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkiuga kanitha ĩrute mbeca mũgekĩra rwĩmbo tondũ andũ ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ona mbia cia gũtangatho itirĩ kuo icigĩkĩrwo rwĩmbo rũrĩa tũkaiga na ingĩ nyingĩ Zabio no igũrũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ti kwenda nĩ tondũ ndĩramenya ũrĩa maũndũ mahana na ndĩna Ngai arĩ ogĩtĩ-inĩ na Ngai nĩakũruta wĩra wake koguo Zabio nĩngwenda gũkwĩhoya ndiragwĩtĩkia tondũ no nyende kũhoya Bishop oke ndĩmũnengere kanyamũ gako tondũ ona ũkĩrora Zabio nawe nduri magute maku matikurie kwa indo ciakwa waku nĩ ũrutĩte ukaha bona my brother Mĩgwi hĩndĩ ĩyo ũkanjĩta tene tondũ rĩu nĩ nyina wa Brian njarie nake ndamwĩra nĩ mũrataguo Mĩgwi anjĩtĩkĩria njoe tũbia twa iria rĩa Brian nĩgetha tũhote kũrĩka atĩa kũrĩkia kanitha Zabio no gũtangatha tu no ti kũnyita nĩ ũndũ wa maguta nĩguo nĩ ndũigua MK nĩcio cirarĩa we na kawe na emu handũ ti mwaũra rĩu mũndũ ũrĩa kwenda gwĩtwo MK ona mũrata wakwa Mũcomba ahota kũigua agĩtwo Mũcomba Kathoni nĩgetha tuone na MK no maguta no makinyarĩria Mheshimiwa Moses Kuria thondekera maiki ĩno thondekera ma ici ndingĩtangathwo na maiki hana ũguo we Mheshimiwa Moses Kuria nĩ mũrata witũ mũno Mĩgwi na Sofika nĩo matũmire ngaingĩra he Moses Kuria ũguo
na mawino ama etwo Friday awasi ya Brian na we Brian no turiona na hwaini leule atu asiki kirisa terwani igana mere matato mana matano kirimaga na matano afuna sobi igoro tariaria endi tareke ngwire omwe tatara mundu aretwo Friday witage mwecimu atende tondu ungikia gutire wiki ithatu ri utaimsire maita matatu icio ri gatibia ndegai uri rai bose sikuria nama ama githae na Sofika mumenye ura turacokia kuria na guku kana tiguoya ndoito kiri magana matandatu nehe kanitha wa Ngai muhuri na irohero wega we mwathani urathime Moses kuria ni aya na kiri magana matandatu haha mwathani na ni hwaini ya 50 uga yemendi nake uga urathime Moses kuria mundu wothe okire harambe leke tukere Moses kuria wega biu kanitha witu tupie Moses kuria makofi mazuri sana kwa nderemo muthuri uyu ene pie waku etagwo Kimunage na Kimunage na wikiria 50,000 makofi kwa mheshimiwa na muthuri uyu bishop heri okire kanitha-ini akiruta bia na akiwende kwa baba kanitha kwa kanyumba yake agikwira bishop kwa baba kira mwathani kigongona ukimuhoera aruta bia arutire Ngai akethi akimuhe nyumba akimwakira mucii na maundu mangi manene na mendo umona Moses dogo ya hinya na iki exiki 50 kabisa mundu wothe okire na ndetetwo haha na ndarutite bia ciake moke tukirumbia cia Moses kuria tuhinge tuharo ni bishop tukira thimo kia mwisho tuharo irio turie mundu wothe okire wikiria Moses kuria mundu wothe okire no mundu wothe okire wasiri na wikiria ciringi 10,000 makofi beli getha ina wikiria ciringi 10,000 makofi Paichama yo kiasikirie mwe makofi mundu wothe okire ukamutumia wakwa ule Moses bia ria tuhitanitie ndioraga thaundi gukuhenia uyu negenagia o rucini kaba mwikaenda kuria maka ibere ya Ngai wao adira ikaina Moses ni akwendete mono Sofinga 5,000 makofi kabisa kana gaka 200 makofi hemo tubio monete ngiri haria aje warugama wikire kunengere haria wahagate iguru 1,000 makofi mwaona ndo kena yo lenyito kirinyaga uno hori kuruta oi waithaka waka buro getho kihota ni ule ujoyagira thimu wega uka mwana ni murata wako wetagwo wa Njoroge 500 my wife ni aikia ciringi 10,000 tena wapi makofi bishop ni aikia ciringi 5,000 makofi kabisa warube 1,000 mwaura 1,000 oyo tuyo mutumie mumenyane wasa school no he mutate 1990 kwa wakeni ni aikia ciringi 10,000 10,000 makofi Kimani ni aikia 5,000 oya thondeka about digester na ikia ciringi 2,000 oyo ne nganga bonza oketha kwacia kugutha kurute ruthia 1,000 ona muikaria ni roiga waithaka waka which concrete kapro 10,000 waithaka wapi makofi waithaka dama 5,000 makofi mora eku mora yo ikia wetagwo BM wakwendete muno no ena huru sire na muno kugibicoi nani kia ciringi 2,000 makofi kwe mundugi hori mheshimiwa rohi aikara rohi wapi makofi mazuri asante waziri Moses Kuria
kwa kazi ya Mungu umeifanya siku ya leo. Tunakupenda, tunakuheshimu. Mungu akubariki, Mungu akuinue. God bless you. Funga. Asante. Sio ngende akanona ngao ira wewe ndole kuo. Oh, Ndole kuo. ezi kindu gikeja bia ndale kuo mundu wa Ngai. Asante. Leo ikarabe Sabio. Sabio ikarabe. Munene ikarabe MC. Aya, beke Sabio. Asante. Wacha tupige MC makofi mazuri. 1 2 3 makofi. Sabio. Kwa kazi jema umekuja na koti ya kutuba, umeenda na koti ya Dubai. Funga. Asante. Sabi ndio tayari mwega. Na ndio ndo mwega. Na nema ole yo ka tigo inoka. Ate goti oheire o. Ndio kana korea Karioko. Ngai nĩ mwega na nĩ aweka wega. Kwĩrwo nĩ PS Gĩthae. Asante. Mheshimiwa Moses Kuria na ageni angĩ nĩ twakena mũno. Kĩu nĩ gĩtĩo mwatwĩka. Bici nĩ mũngĩoire mũtũmane kana mwĩtie baby mwĩkũraihu mũikie. Gũikara thĩ ũguo mwaikara is a respect. Tigado aitu apefa. Tigageni adu ageve apefa. Reke tũgũre ageni tũrũhĩrwo wega. Makofi mazuri. Nĩ thengio mũno. Njũgũna rehe mbia. Ici ndingĩhingĩrĩria. Njũgũna wetagwo John Sogerie mheshimiwa harĩa. Njũgũna nĩ atũrĩa ciringi 500. Asante. Heo ke haita o Kevin. Lehe kiondo ha. Tia kuhingĩrĩria. Kevin niende mamae. Ni atoe ciringi 500. Makofi. Leo gweta nyina wa Mwangi. Tũkũrĩre Mshiriki mheshimiwa ndagĩka ĩmwe tu. Tondũ nĩ njũkire rĩ. Gũkũ ndiũ kana kwĩna mũtumia mũkũrũ. Mũtumia ya mũkũrũ biũ. Kwĩna mũtumia mũkũrũ gũkũ kana atumia akũrũ. Atumia ya akũrũ. Matikĩrũgame. Ngwendaga rĩrĩ, ngwendaga tondũ nĩ tũkire rĩ. Atumia 40 rĩ. Atumia 40 rĩ. Yes. Ihenya tutanahoerwo. Yes. O mũndũ inoke na mũtu. Exactly. Wa kabagara. Haha rĩ aya 40 rĩ mũtu ũcio ũrehwo. Yes. Na inyuĩ mũriko mũrarĩ ũrĩkũ? Ate ndauga ũrĩkũ? Ndiramũigua ate ndauga ndiramũhe mũtu ũrĩkũ? Na inyuĩ mũndũ ndakanagũre ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Harĩ mũndũ ũkũinũka na wa ngano, harĩ mũndũ ũkũinũka na wa ngima, na wothe no wa kabagara. Nigetha andũ acio rĩ 36 rĩ at least ũmũthĩ maugage rĩrĩa tũthire twaruta magana maitũ merĩ rĩ nĩ tũinũkire na kĩndũ. Kĩndũ ti wega. Haya mũtigĩũkage na ihenya. Atumia acio akũrũ. Moka haha. Ndũhingũrĩre haha na ihenya. Ona reke tũmanengere. No ũrĩa wĩna kana. Ni ũkanga. Arĩa megũkinya atumia acio akũrũ. Acha nginya ũyũ kuĩte kana gako. Gĩra ĩrĩ we. Ore mwaki. Ore daga itherũ. Ore mũgĩ. Ore my sister daga itherũ. Nĩ kana kuithia. Ore mũndũ mũgĩ. Nĩ mwana wakwa wakua. Ni mũnengera wa kano. Mũne wa kano. Nĩ mũnengera wa kano. Mũne wa kano. Ona kama cia ngĩothe mangĩ. Kuga ĩrĩ. Kuga ĩrĩ. We mũndũ mũgĩ. Ore mwaki. Thank you wait. Asante. Nitaka mũtu. Thank you. Kanitha wa Pepa nĩguo ũratihia. Mũtu wa mbira nĩ ũguo. Ĩtiguo. Kanitha wa Pepa nĩguo ũratihia.
Metu yathira ni yathira. Hĩndĩ ĩyo Kĩndamaro okire aramũhe bado gate. Na aramũhe maburi. Kanitha wa Pema nĩguo ũratigia. Mũndũ ainũke no mũmwe. Kanitha wa Pema nĩguo ũratigia Gĩthicoi. Ndamaro okire aramũhe Metu bado gate. Karango oka amũhe Kabagara. Uyere Metu ĩno ethire ndĩgũcoka. Ndatigia mũndũ. Ona mũthuri wĩ hau. Ũkawanjwo. Ona mũthuri wĩ hau. Ona mũthuri ũtauma na mũtu. Ũngĩenda kũrĩa ngano. Ĩra, nĩ ũguo, nĩ ũmwe. Nĩ ũmwe tũgayane. Yathira nĩ ũmwe ĩgayanwo. Tũgayane ngayano njĩra. Yes. Yeni. Wendi ũrĩa chapu. Nĩguo gwĩkũra heanwo Metu tiga Pema. Mũndũ ũrĩa mũũĩ iterire kĩũngano gĩkĩ gĩa Pema. Hĩndĩ ĩrĩa Moses akamũhe nyama kiro. Heri. Thank you very much. God bless you so much. Ikarai thĩ rĩu. Nĩguo tũhe kĩrathimo kĩa mũico.